Muthenya wa umuthi ni kweyumiria video one of the saddest videos that I have seen today, na ni video ya muini wi gatu wa nyimbo cia kugoca ugwitwo Austin Muturi. Austin Muturi akoinire nyimbo ta kuma irathiro ria riua o nginya ithwiro ria rio, kuma irathiro ria riua o nginya ithwiro ria rio. I guess you know that song, right? Niwe ukoretwo agikuinira rwimbo ru na ni ukoretwo na maundu maingi muno na umuthi ni kwarikia gukorwo ukirelease video ya Austin Muturi akiyuturura ngoro, na from the look of things he is not in a good state. Undu wa mbere ni kuronekana he is into drugs, johi, thigara na maundu macio mothe, and on top of that the guy seems to be so depressed. Ni video ikorero igesheyo haria ni Muna Njomo, na afterwards Muna Njomo akoro agithikoria na akoro agika video live haria akorire muthuri ucio muriu muno na matuko ya maingi muno magoro akiyuria niki giathire na mbere kana no utumite akoro ahana uguo ahana kuona ati that is not his normal state. Somebody to deliver me. Oh my. Nadhuri mwata wako wale. Kahura bishofu. Digeria. Onake. Digeria. Gwele ketu. Utoe. Miri. Rali bia. Bia. Bia alimeke na kou. Rali. Ni jele modo agai. Mi Austin Muturi ilaleo le mule hevi. Le digala. Ora. Ndasaria bishop Mwagiza kayo. Ndiro aje demo ore then. Aleko kaino ateithie bishop moyo ethimo. Aleko kaino etekele. Gathuri. No na oyo. No. Ogo urenda maundu mere na undu wa mbere ni mundu ungigwika deliver. Like ise mundu wa Ngai. This is no very serious. Because mimi nasema ogo muno ni ukunda mundu uguku deliver. Wali dikidia ale uligwe maundu mere. Todo ne okire umere yovi. Jika kwa ya mbele okoro diruajo inali bya kwa ya wotene. Lady Boyake do fit. Kai. Uyete. Bwana mbele bia kitu inafanana. Kai hono kiambo. Hono kiambo wa. Brata. Kiambo wa kwa zile siyako. Ni Austin. Na iwale dirigite ya maito. Kwa ajili yake. Ikitika. Sababu. Mwana lebe vitu. Hemo tujuzu hadi. Ateni de pasta mwana nage ni kuteremo no. Ni maundu makoretwo makiariririo guku nenda-ini cia ukinyaniria from that time, and tukoretwo tukiona people giving the side of the story, andu makiuga as Dennis Mutara had said earlier ate thu ya muini ni muini. Now we also what happened to Dennis Mutara. Dennis Mutara ginya thaa ici I don't know his condition right now. No he hindi atwarirwo thibitari na agicokio, na his condition was also not good. Na mbere ya maundu macio mothe ni ugite ati thu ya muini ni muini.
hena andũ mareyumiria thaa ici na makauga atĩ nĩ mathũ ya mũini nĩ mũini ona situation ino ya Austin Muturi. Na one of those people nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cũkũra ya Nairobi. Cũkũra ya Nairobi nĩ akoretwo very controversial na stories iria ciragĩkorwo cikĩyumĩria thaa ici. This is what happened to Austin Muturi. Ndamwĩrire aini nĩ nyamũ na andũ marie ma rũgano-inĩ rũrũ rwa Muturi ũyũ. Mũthenya ũmwe Austin nĩetirwo makaine mũgithi-inĩ wa campaign hĩndĩ ya Uhuruto na kũrĩa guothe aini acio mainaga. Austin nĩ endagwo mũno nĩ andũ. After campaign harĩ na aini marĩanĩre na Austin Muturi mathaa-inĩ ma hwainĩ, na Austin the following day nĩ aiguire maũndũ atarĩ aigua na akĩgeria kũhoya ũtukũ na mũthenya, no maũndũ marĩa aiguire matiatigire kũmũthĩnia. Ihinda-inĩ rĩu ona atekũnyua njohi nĩ ambirie kũmĩnyua, atakũnyua thigara, akĩambĩrĩria maũndũ make mothe magĩcoka na thutha, na agĩcemania na aini arĩa marĩanĩire nake, no gũtheka mamũthekagĩrĩra. Na Austin oĩ hau nĩho thĩna wake wambirie. Aini a mũrĩano, ũiru nĩ ũkamũnina, mũrĩana o kũrĩana, na tondũ mũtiendaga kwĩrwo ma, ngũtũra ndĩmwĩraga that is what happened. May God restore your star my bro. Andũ nĩ arogi. Haiya. Ate Cũkũra ya Nairobi ararĩkia kũhithũria atĩ hena hĩndĩ Austin Muturi njata yake yarĩ nene mũno na agĩkorwo akĩona wĩra wa gũkorwo akĩina campaign-inĩ ya Uhuruto. From the, by saying that it means it is from 2013 to let's say from 2012 hĩndĩ ya campaign all the way to 2017. Hĩndĩ ĩyo yothe nĩyo gũkoretwo na campaign ya Uhuru Ruto. Na it is from that period na he hĩndĩ etirwo campaign ĩyo, na campaign-inĩ ĩyo he aini matamũkenereire tondũ nĩ akenagĩrĩrwo mũno nĩ mafans. O kũndũ guothe mathiĩ stopover nĩ akoragwo agĩkenererwo na njĩra ĩmwe nene mũno. But these artists matiakenirio nĩ ũhoro ũyũ, na mũthenya ũmwe makĩmwĩta marĩanĩre hwainĩ, na from that day nĩho maũndũ ma Austin Muturi manjirie. Kuma mũthenya ũcio nĩ anjire kũigua a certain strange feeling, na feeling ĩyo akĩhoya na njĩra ĩmwe nene mũno, but nothing happened. Na nginyanagia mũthenya wa ũmũthĩ Austin Muturi oĩ atĩ thĩna wake wambirie hau, kuona atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ angĩcemania na aini acio no kũmũthekerera mamũthekagĩrĩra. Kĩũria kĩnene thaa ici arĩ aini aya nĩ a? Nĩ aini arĩkũ aya? Because aini aya mangĩmenyeka nĩo basi makĩrĩte aini aingĩ in an industry ĩrĩa nginya Dennis Mutara eyumĩririe na akiuga atĩ thũ ya mũini nĩ mũini, na maũndũ macio mamũkorire ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ku-explain. Is the same thing happening to Austin Muturi? Maũndũ marĩa maramũkora no one can explain. Maũndũ maya manjirie kũ? Mũndũ ena njata ĩmwe nene mũno in the industry, gwĩtĩkĩrĩka, favor, but all of a sudden something happens na andũ magatigwo na ciũria nyingĩ mũno meciria-inĩ mao about what happened to this person. Hihi nĩ aini marathiĩrĩra aini angĩ kana nĩ atĩa? But I also feel that people who are in the art industry nĩ mabati moerere that as a job. Nĩ mabati moerere ũyũ wĩta wĩra. The same way wĩra-inĩ nĩ wĩkĩraga mbia cia stoko, nĩ wĩkĩraga mbia cia kũrĩha andũ, nĩ wĩkĩraga mbia cia kũsustain your kazi. Andũ nĩ mabati moerere usanii ũyũ, whether wĩ mũini, whether we ni mtu wa kuchora, whether we ni mse wa content, whatever you're doing here online, take it as a business. Aka we mũini wa gospel, yeah, it is true, you are serving God, but at the end of the day you have to get something from it. Na hau niho ngwĩciria aini mũno mũno a gospel moragira njĩra, because they lean more on the art ministry, forgetting that the moment your name is out here na andũ nĩ makũĩ, you have a responsibility. Wewe ni kioo cha jamii sasa. How you look, how you dress, how your lifestyle is, how you do your things, now that is people's business. Now the moment you don't make it people's business,
then hena handũ hegũthiĩ ũguo hahĩtane. So nĩ gũbatiĩ gũkorwo na andũ mabundithio na njĩra ĩmwe nene mũno how to monetize, how to take advantage of numbers, how to do all those things, nĩgetha mũini ona angĩgĩa views 500,000 harĩ rwĩmbo rwake, na rwĩmbo rwake rũkorwo it's an anthem like rũrũ rwa Austin Muturi, then nĩ egũkorwo na assured supply of money, income. But the moment mũini ara trendi sana gospel, akauga mimi ni wa ministry, niye I'm in the ministry, I'm not in the business side of usanii. When problems strike you, people expect you to have money. Tondu ni makui. That is the problem with this industry. Anyway guys, niĩ ndiũĩ maoni maku. I honestly think that Austin Muturi nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrorwo, maybe atwarwo rehab, akorwo maũndũ macio arakorwo akĩarĩrĩria na akiuga nĩ mabatiĩ gũkorwo marorwo, na maybe we see if we can maybe save this person. Tondu nĩ ũru mũno gũkorwo tũkĩona mũndũ akĩũrĩra. If he is willing to change, we can give it a try. Ndiũĩ maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story.